Twarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũngĩ wa gũkũ wa Bishop Mark Kariuki, na nĩguo naguo tũrenda kũigua atĩrĩrĩ, ĩ hihi marigũ maya akũrĩtie gũkũ rĩ, namo marakũra na njĩra ĩrĩkũ? Nĩkĩo ndĩrenda rĩu twendarĩrio ndeto ĩno tũhote kũmĩtaũkwo wega. Na tondũ nĩ agĩkinyire mbere yakwa, nĩ thiĩ ngamwethe gũkũ. Ah, nĩwe ũrĩa. Bishop, ndũgĩkinyire mbere yakwa? Na ũkinyire na wambia wĩra. Wĩra gũkũ rĩ, ũtũragio nĩ wĩra. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, ĩ hihi thutha wa gũka kũhanda marigũ maku gũkũ na kĩrĩa na greenhouse, kwĩna challenge o yothe ĩrĩa ũcemanĩtie nayo thĩinĩ wa ũrĩmi wa mwena ũyũ? Challenge ya mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ cigana ũna, nĩ nyingĩ. Number one nĩ maĩ, tondũ rĩu nĩgetha ũkũrie indo ta ici rĩ, nĩ ũkũnindi maĩ. Number two nĩ maramu, maramu me igũrũ mũno, no ngĩrora ngĩona angĩkorwo nĩ mũgũnda wa Covenant rĩ, no mũhaka wĩtĩkio ũkorwo ho atĩ no tũcenjie, no tũgarũre haha hena maramu na harehe, na harute kĩndũ kĩega. Ndacaria gaciko gaka gacimbaga barabara, ngĩrehe gagacimba nginya gakaremwo nĩ gũthiĩ na mbere, tũkarehe red soil tũgaita ho na tũkarehe thumu tũgaita ho tũgatukania. Rĩu twatukania rĩ, tũgĩcoka tũkĩenja irima rĩa maĩ, matirĩ kũraya mũno, ta buti 50 rĩ, maĩ nĩ maumĩte. Green house nĩ njega mũno na nĩ tũhandĩte nyanya na ciumĩte iciarĩte wega mũno. No rĩu o rĩrĩa ciranjĩrĩria gũciara rĩ, green house ĩmwe rĩ, tũrona ĩmwe nĩ yoma. Tweheria kagunyũ karĩa kangĩkorwo karĩte rĩ, hatirĩ. Twamunya rĩ, gũtirĩ kĩndũ tũrona na kũu thĩ. Rĩu manager wakwa akĩnjĩra haha rĩ, hena mũrimũ, na mũrimũ ũyũ rĩ, ũkoragwo tĩri-inĩ na ndũrĩ ndawa. Rĩu angĩkorwo ndũrĩ ndawa rĩ, tũgwĩka atĩa? Na tondũ gũkũ Kenya nĩ kũrĩ andũ athomi karo acio rĩ, rĩu nĩo ndĩrenda gwĩta nĩgetha moke macarie mũrimũ ũcio wĩ tĩri-inĩ rĩ, na ndũrĩ ndawa rĩ, kaĩ umĩte kũ? Wega wa marigũ rĩ, matiendaga kũrorwo o mũthenya o mũthenya. Koguo mũndũ ũmwe kana andũ erĩ rĩ, nĩ maiganĩte. No ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩongagĩrĩra indo tondũ ona gũkũ thĩinĩ gatagatĩ ka marigũ nĩ tũkuongerera rĩ, nĩ tũkũhanda watermelon, nĩkĩo tũhandĩte ngwacĩ, na nĩ ndĩracaria andũ arĩa makũragia ndũma igũrũ rĩa njuara. Ona twahota rĩ, ona thamaki no tũkũiga gũkũ. Gũkũ nĩ ngoragwo ndĩna intention ya gũthondeka tarĩ thukuru, nĩgetha andũ magoka gũthoma maũndũ marĩa mangĩka ma ũrĩmi, na ciana cia thukuru ikarehwo gũkũ. Wona ciarehwo gũkũ rĩu igakĩona. Koguo nyamũ ĩyo tũthondekete ĩyo ya kĩrĩa rĩ, ĩyo ya gĩthiũrũrĩ rĩ, nĩ ngoroba, nĩ gwaka mũgũnda wa ngoroba. Gũkũ thĩ mũndũ no ahande thũkũma, ngoroba ya kerĩ ahande spinach, ya gatatũ ahande hoho, ya kana ahande biribiri na ndania na nyanya igũrũ. Rĩu akorwo ena mũgũnda wa ngoroba. Tũkoragwo matũ maitũ mahingũkĩte mũno tondũ nĩ twendaga kũmenya. Tũtirĩ twakinya handũ ha niĩ nĩ njũĩ ciothe. Nĩ tumĩte gũkũ tũgathiĩ nginya wĩyũmĩrie kwa mbũgũ gũcaria apple. Na nĩ kwenda kũmenya. Na tũkiuma kũu na apple, kuma gũkũ nginya kũndũ Isinya. Koguo nĩ tũkoragwo tũkĩenda mũno kũmenya. Ona tĩri wa gũkũ no tũtwarĩte ũgekwo research. Tondũ nĩ ndĩrenda gũkũ nĩ ndĩrenda kũhanda garlic, itũngũrũ. Hihi ta tũtarĩrie mũgũnda ũyũ wa kĩrĩkanĩro na wa gĩkeno ũgaũkora ha twauga nĩ gũka gũcera rĩngĩ gũkũ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ? Ũkiuga nĩ ũgũcera gũkũ rĩngĩ rĩ, ũgoka ũkiugaga ngemi. Koguo nĩ ngũthondeka thukuru handũ ciana cia 4K club na Young Farmers marĩũkaga magathomithio ũhoro wa thamaki, magathomithio ũhoro wa marigũ, magathomithio ũhoro wa ngwacĩ na ndũma icio ikũragĩra iratathi-inĩ na icio cia taũni. Na ningĩ nĩ tũgwĩkĩra dryer nĩgetha marigũ maya makũra rĩ, handũ ha kũrũria gũkũ na mũithikiri ngiuga banana banana banana, gũthondeka haha dryer, makomithio, magathĩo. Na no gũthondeka handũ rĩngĩ woka rĩ, nĩ ũgũkũra handũ hena tũnyama twa ngũrwe, ũngĩikara thĩ, andũ makarĩa na makanyua gacoda Na irio maka. Na makarĩa nyama cia ngũrwe. Ah, that's good. Na gakima na Yona yona mwandĩkĩra gũkorwo mũgĩcemania mwagĩcemanĩrio gũkũ mũgũnda-inĩ. Magĩcemanio oro haha. Ah, that's good. Aya, ndĩrona mamu nake haha okĩte e mbemba-inĩ. Ĩni. Yes. Nĩ nyanya. Kuma Mauga magetha. Mũciĩ ũkugaga ngagũrũ. Ĩ, nĩ gũtua tũgũtuaga. Ici ciumĩte kũ? Greenhouse. O gũkũ? Ĩ, nĩ kũgetha tũkũgethaga. Asanteni sana. Niĩ nĩ ngatho ngũcokia na ndĩmwĩre wĩra ũcio mũraruta nĩ wĩra mwega. Na andũ metĩkĩre gũkorwo magĩũka gũthoma na manyitĩrĩre o ũguo inyuĩ mũreka. Ona ithuĩ twacokia ngatho mũno tondũ wa gũka gũkũ gwitũ. Na twĩna nyanya haha mũngĩkua mũtigakiume oro ũguo. Nĩguo hau naho. Nĩgetha mũndũ agĩthiĩ mũciĩ auge ũmũthĩ rĩ nyuma kwa Bishop. Na thiĩ ngĩkiuge Ngai wa muoyo mũrathime nginya. Ihinda rĩu rĩngĩ tũgũgĩcemania. Thengiũ mũno. Asanteni sana. Ĩĩ. Eh, ici ndĩnyitĩre o haha. Ciana ciaku. Haya. Ĩĩ. Na hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na inyuĩ, mũndũ angĩaranĩria na inyuĩ atĩa? 0792 043 040. Thengiũ, reke ndĩmũrekererie mwendelee na wĩra mwega. Thengiũ mũno. Mũrathi. Thengiũ, thengiũ. Atĩ ngĩkiuge atĩ tiga njokie ngatho cia mwanya we twakorwo tũrĩ o nawe kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra o nginyagia ihinda rĩa kinya rĩa kuga twĩrĩganwo. Maingĩ nĩ marĩa twarĩkia gũthoma na nĩ warĩkia kuona atĩ wĩra wa kũhunjia no ũkorwo ũkĩhunjia na no ũkorwo ũkĩrutĩra mũingĩ wĩra wa gũkorwo ũkĩmahũnia. Ngĩkiuge atĩ atiga Ngai we Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka. Njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ. Tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete, Mũgambo wa Mũrĩmi. Tuganĩre hamwe twaririe rĩu ici ũkĩmenye cia mũtungatĩri cikoragwo cinjĩke atĩa. Nĩ ndathime tondũ twaheo tray ingĩ nĩ njĩkĩre ciakwa tene nĩ tene tondũ twĩ TV-inĩ matingĩnjĩtia. Oh. Waya kangũrĩra kai. Kaua.